no igongona riri ndaretitwo uguo nawe no ubati kuhoya nie ahoye muhera Rigiji Martin wa Janet undu ungi ucio ungi waketheria haha igongona riu ndiriguire andu makiuga ati nie ndirarihitwo akorwo ni Rigiji ucio ri niambie atuonithia atiriri uria ngirutira Kenyans wira ona atari thirikari-ini. Thank you so much erori aitu kuma guku mwena wa Ruiru Rainbow Resort twagicemania na muini Martin Janet anoria arakiri mubangi munene wa igongona muthenya wa ira kuri mwena wa Murang'a na thengia mothe mana makorirwo makihanika kuo Rigiji arakiingira na kuragituika riu ndaukiaria no ndeto icio ciothe tukorwo tukitaririo ni muini Martin Janet agitutariria niki kurathire na mbere niguo hihi tukiigue mwena wake na uria ukiuga. Karibu sana Martin Janet. Thank you Mr. Kururia. Abaye ni kugeithia arata akwa othe mashabiki makwa aria mendete wini wakwa na ngeithie bururi wothe handu wothe waruma njuge ati nie ni Martin wa Janet na ni ndiabangite igongona riu na global event gutwa Joel Musembe na igongona riu thimu yayo irari thayo kana peace na kindu kia mbere ugibanga igongona ni uthia county ugathi thiini wa government ya itura riu kana government ya ku nigetha magwitikirie gwika igongona uguo ni ndoire ikinya na global event na tugithie Murang'a wa security na tukihoya kindu gitagwo kiharo kia Ihura Stadium na nigetha uheo marua ni ukiuragio ciuria igiri kana ithatu ikiuria atiriri Martin wa Janet event ni yake ni ya thayo agitwira atiriri ni murona Kiambu ni kurarugamirio ni murona Dubai ni kurarugamirio na kundu gwitagwo Ruiru ni kwarugamirio na he mucemanio ungi wirika gwitwo ha Kimorori na mucemanio ucio ndunatukenia we waku ri ni waki ndiramera ni mucemanio wakwa ri ni wa thayo na njokanirie aini arata akwa na ni tondu aini acio ni arata akwa ri ngama request kamera ukai tucemanie haria Ihura Stadium twarie tu cia thayo tukiinagira andu na mundu witwa commissioner akinjira akorwo ni thayo tukuhe marua na igongona riri riambiririe thaa 4 ririke 6 undu ucio ungi wa keri tungikona muteti o umwe ugoka hau ithue ene ni tukahoria thitima na ni tweka atia igongona riu ni tukagithararia undu ucio niguo marekire riu ri mundu gwitwo Rigiji ni aragiukire igongona riu muthenya wa ira na ni wa mbere ngwire igongona hindi ciothe igitangathwo ni riandikagwo mundu uria ugoka ni uriku akorwo kwina mugeni agatangathwo akorwo kwina muheshimwa wititwo agatumirwo marua tondu ni ndanagika magongona na ashimwa magoka igongona riria rari haha Ruiru ri mundu gwitwo Moses Kuria ni okire ari invited andu na mokire kuria Dubai ri mari invited ni aini aria mabangite igongona riku na ni ndaneka igongona ngeta aheshimiwa igongona riri rari Kimorori Murang'a ri igongona riu hatire muheshimwa ona umwe kana mundu wothe muteti turahurire thimu uguo tukamwira uka riu rirari Ihura na muthenya wa Saturday ndahurirwo thimu ni muthoni wa Kirumba na muthoni wa Kirumba akinjuria atiriri Martin niwe wina igongona riria rikuri Ihura Stadium ngimwira tondu twathirukaga muthenya wa Saturday Murang'a na aini maigana ona twari nginya na mugithi muthoni akinjuria atiriri igongona riu ri hena heshimwa marenda gugoka no moke ngimwira ni muthoni igongona riu ri tutirenda aheshimwa ona umwe akinjuria uguo gutigakona wana siasa ngimwira na tugikinyania hau riu muthenya wa ira ri igongona rirari rithaka igongona rirambitie thaa 7 wega na njokerie aikari a Murang'a ngatho ni uria mareyumiririe gwikinya thaa 8 kiharo kirari kiihuru na aini
maretekira guka kuringana na maratangathagwo thiini wa Kameme TV na Kameme FM na social media iria ciothe twetanaga nacio. Na igongona rirathi wega, aini maraina to turatukanĩtie aini a secular na aini a gospel. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmĩte njĩke ũguo rĩ, niĩ nĩ ndabangire igongona ngĩona atĩrĩrĩ, rĩmwe rĩta Martin wa Janet rĩ, nĩ twĩkaga igongona ũgakora ndeta tu aini a gospel to niĩ nĩ nyinaga kĩ, ngiuga nginya mafans mamangĩ rĩ, no mafans na mendete aini aya angĩ na kwĩ mũndũ ũngĩ wendete nyĩmbo cia kĩgoco. Ũguo rĩ nĩ ngũhoya o mũini ũrĩa ngũ request oke kĩharo ainĩre andũ arĩkũ, na aini acio maretĩkĩra. Tũrakorwo tũtukanĩtie, kwĩna aini a secular na aini a gospel na maretĩkĩra gũka. Rĩu rĩ, igongona rĩrathiĩte wega, rĩhorerete wega, andũ makaina wega machangamũkĩte, andũ makahũrĩra aini rũhĩ. Mũhunjia ũgwĩtwo Bishop Jane Kĩng'ori araria ciugo njega cia thayũ na arahoera nginya bũrũri kũringana na message ĩrĩa tũrarehete kũndũ kũrĩkũ, kũndũ kũu. Gũgĩkinya kĩndũ thinacara na nuthu rĩ, nĩguo tũronire ageni maingĩra. Na ageni acio rĩ, nĩ hakwa njũĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtwo Kũrũria, ona ũngiuga nĩ ũroka gwakwa no ũhũrĩre thimũ akorwo nĩ ũhete gĩtĩo. Gũtirĩ mũndũ ũrahũrĩire thimũ kana mũndũ ũrahũrĩire Global Event thimũ akamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũroka. Tũronire andũ maibũrũrũka barabara na ngari ciao mĩrorongo, maroka mathiĩte nginya stage. Niĩ kũrora rĩ, ndĩrona nĩ Rigiji na heshimiwa wake, ona MP wa gwakwa gwĩtwo Wakiri Mũrĩu, ona Senator Nyũtũ, ndĩramona kũndũ kũrĩkũ, ndĩramona kũndũ kũu. Niĩ ndĩramaka immediately rĩ, thirikari ya Mũrang'a kaunti ĩrambia kũhũra thimũ. Tũramera rĩ atĩrĩrĩ, ũndũ no ũrĩa, ithuĩ gũtirĩ mũciaca ona ũmwe tũrekĩte atĩa, tũretĩte. Ona aya rĩ, ndinamenya maima kũ. Nĩwanyita, ndagĩka cigana ũna rĩ, o makĩaragia hau ũguo, thitima cieka atĩa, cirakorwo nĩ ciahora. Na sound ĩreka atĩa, ĩrahora. Hau nyambe therie, niĩ ti ndĩrahorire sound, nĩ thirikari ya Mũrang'a ĩrahoririe mĩtambo. Nĩwanyita. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, Rigiji hatirĩ mũndũ ũramwĩtĩte Mũrang'a, aretĩtwo Kĩgumo na gũkũ nĩkuo mararĩ na heshimiwa acio na nĩkuo ararĩ invited. No igongona rĩrĩ rĩ, ndaretĩtwo. Ũguo nawe nĩwe ũbatiĩ kũhoya niĩ ahoe mũhera Rigiji. Martin wa Janet. Rĩu tu ũguo atĩ mafans maratinda makĩarĩrĩria nĩ ũndũ wa gũka igongona rĩakwa. No mafans marakiuga nĩ ũngĩramũheire kanya kũringana ũrĩa kũragĩtuĩka rĩ, we arendaga tu kũgeithia mũingĩ athi. Arendaga kũgeithia kawe ũkaga kũndũ atetĩtwo nĩkĩ? Angĩkorwo wĩ mũtongoria rĩ, na wĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ rĩ, yes, na nĩ arĩ protocol. Protocol rĩ, ĩbatiĩ kwamba gũka ĩrore kana kwĩna security, kana kwĩna gĩtĩ angĩikarĩra. Ona angĩaga protocol rĩ, ena andũ makoretwo menake ona thaa ici arena akaya andũ acio mararĩ hau MP na arĩa angĩ rĩ, makĩna protocol ciao, ndĩrakĩmonaga nginya na security ciao. Si wangekuja mbere waulize kunaenda nini na nini, tumwethere gati. Rĩu arokire arahijack igongona na araingĩra stage na arambia kũina igongona atoya atĩrĩrĩ, stage ĩno wahaica rĩ, yumĩte ha? Sound cienda kwaria nacio rĩ, ciumĩte ha? Andũ aya me haha rĩ, metĩtwo nĩa? Mũndũ nĩ abataraga kũheka gĩtĩo. Ona niĩ ũngĩgĩthũranie mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria rĩ, ũira wĩ ma rĩ, ndũkĩhe andũ arĩa wagĩkora gĩtĩo. Ũguo niĩ ona niĩ mwenyewe ona Rigiji andũ makiugaga atĩ ndĩrabatara kũmũhe ihinda, no arabatara niĩ kũhoya mũhera. Tondũ igongona rĩu rĩ, niĩ ndakorire mũnene wa Media Max akĩni sponsor igongona, akĩnjĩra Martin, nĩngũkũhe kũ advertise igongona, no na inyuĩ mũkoretwo mũgĩka magongona magakorwo na irumi. Akorwo ndũkarehe siasa, nĩ tũkũ advertise igongona rĩrĩkũ rĩu? Nĩwanyita. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, program yakwa nĩ ya kĩgoco, niĩ ndirehaga siasa. Ũguo rĩ, arokire igĩte nginya program-inĩ yakwa itamũhete rũtha na nĩ mo host. Rigiji andũ makiuga arokĩte na thayũ, ndararĩ na ũndũ na mũndũ. Ndirĩ na thĩna, ndakwĩra atĩrĩrĩ,
thayo ri ni gutie na MC uretaga aini kiwanja uretaga aini hare stage muini aroka kaina ageta muini ucio ngi si angekuwa ngia na amani na watu wake wakae pale wambiririe kuina wega mambiririe kuina wega na crowd maina wega na crowd no riu ri wa mama kiina ri marokire maicitĩtie andũ maingĩrĩte stage tu nĩ gĩtĩo cwari tu nĩ gĩtĩo ũndũ ũngĩ ngwĩre niĩ wa mbere Riggy ndaneka event njĩkĩte ma event maingĩ mũno ngeka Mũrang'a ngeka Kiambu wanyita na niĩ ndanamũtũmĩra nginya marũa oke event-inĩ yakwa na ndarĩ eka atĩa ndarĩ oko na mũthenya ona ũmwe kaĩ nĩkĩ gĩgũtũma rita rĩrĩ oke nĩkĩ kĩratũma rita rĩrĩ arokĩte kuona ground okay hĩndĩ we ngĩ ndokĩte ndarĩ na ground angĩokire kũmona ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ground irenda kũmũthikĩrĩria nĩ irenda ndagĩthondeke wake atĩrĩrĩ ngũrie kũrũria wa mbere rĩ Riggy no wega amenye atĩrĩrĩ ahe aini gĩtĩo tondũ wa mbere nĩ abatie nginya kũopũrajĩcĩra aini rĩgongo rĩrĩa rĩrĩ aini magabanga wega aini magoka makainĩra mafansi mao gũtarĩ mũteti ona ũmwe hatarĩ kambuni ona ĩmwe ũronire hau atĩ sponsorete igongona rĩu wanyita hatarĩ MC arũgame hau ige atĩrĩrĩ atĩ ũka wĩkĩrĩrie mbeca ũkorute mbia nĩ aini makanyitana marehe peace abatie gũthiĩ ambe apologicere arũgame handũ TV-inĩ kana athiĩ kũndũ apologicere aini na ĩkorwo hena andũ maraigua mangĩmũkinyĩria ũhoro mamwĩre kwanja apologicere aini acio marabangĩte igongona na mũno mũno niĩ Martin wa Janet na aini matanaina ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ gũka gũthararia mũcemanio witũ tũtamũinvitĩte nginya nĩ aroririe mwanake wake protocol hau aramũria atĩrĩrĩ nilikuwa invited tondũ mwanake wake rĩ ngwĩciria nĩwe ũramũhenirie wanyita Riggy aiga nĩ invited oya roenĩtĩtwo akĩũrio nũ ndĩreta mũrĩu ndĩramũria atĩrĩrĩ we wĩ MP wa gwitũ na wĩ mũrata wakwa na anga ngũgwĩtĩte nĩ ũtũrĩ nĩ wa Mũrang'a ndĩramũria atĩrĩrĩ we tondũ wĩ wako na wĩ senator rĩ nĩ ngũgwĩtĩte araiga maheni nĩ ndũnjĩtĩte wanyita na mwagĩra kĩ gũkũ nĩ kwa ndĩndĩ nĩ ndĩmwĩtĩte wanyita wakiri mũrĩu ũcio nĩ MP wakwa Gatanga na nyonire mũndũ ũngĩ TikTok akiuria atĩ Martin wa Janet tu wa Mũrang'a nĩ wega ndĩmwĩre gwitũ nĩ Mũrang'a kaunti ya Gatanga constituency ya Gatanga ũguo niĩ ndĩ Mũrang'a ũguo ndĩrekagĩra igongona gwitũ twĩ hamwe rĩu rĩ ndĩndĩ no wa Mũrang'a ndĩramwĩtire nĩ mũrata wakwa Sabina Wanjiru wa Chege nĩ mũrata wakwa ndĩramwĩtire ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona Moses Kuria tondũ anoka igongona rĩakwa nake nĩokwa mũno kwanja ateti acio kwanja mũndũ wĩtwo Waititũ na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka na andũ acio timu yothe ni wa mbere ndikamenda magongona-inĩ makwa ona tene matiraganoke wa mbere mokire harĩa Rũirũ o ũguo ngira uci nyĩmbo ciakwa cigana iria ndĩraraunchaga niĩ ndetĩte Moses Kuria makiumbũrũrũka na kũu magĩũka ngĩmetĩkĩria magĩthiĩ ndayaci-inĩ mathi ndayaci-inĩ rĩ Waititũ anyita microphone-inĩ kũruma na arumanire agĩtana ngui mũthenya ũngĩ ndarĩ gwa CID ngĩandĩkithia statement na Waititũ akĩnyitwo waririkana Waititũ anyitwo rĩ nĩ ndatigĩirwo thati skado magĩcoka makĩhenia Waititũ ahire ngiri 100 ĩrĩ Kalonzo ahire ngiri 70 wanyita warĩ hau Wamarwa ndarutire ona thumuni wanyita Kalonzo arutire 60 Wamarwa ona thumuni akiuga nĩ egũtũma no thirore video ũnjĩre ĩyo ya Rũirũ nĩ marumana ndetwo gwa CID mũthenya ũyũ ũngĩ event ĩkũhũthĩrĩte milioni cia mbeca tondũ nĩ kwa advertise-ĩtwo yuma na aini mekũinaga moka mathũkia thayũ wa mũingĩ wa Rũirũ na macoka monia kĩrĩndĩ tondũ kĩrĩndĩ gĩgweteire kĩoneke atĩ mũgĩ-support Martin matinamũ-support ona mũndũ ingĩcokeria ngatho nĩ mũhecimu wa Moses Kuria no arũgamie na igongona rĩu akĩhe ngiri 300 ko ndahire mbeca icio rĩ ndingĩonire nginya cia kũrĩha mathirĩ marĩa ndarĩ namo ũguo andũ acio rĩ maroka ma event ma andũ magoka makeingĩrĩria matetĩtwo na hĩndĩ ĩyo rĩ ũgeciria nĩ kĩndũ kĩnene moka kũrehe
moka kunina thayo wa muingi. Urenda kuga riu ira Rigiji arokete kunina thayo wa muingi? Arokete kunina thayo wa muingi tondu nie ndiramwitite, tondu hindi araingirire thayo noguo uragire Murang'a. Event irari njega kuma thaa 7 na ni kwenda uthii ucoke event iyo kuma thaa 7 thinacara na nuthu event iyo iraharagana. Aini maigurite hau andu marendaga kumuthikiriria, maramuthikiriria atakire political irari hau, utakire speech iroka kurutwo. no ni uramwiririe uguo? No ndiramwira ati atakire speech iroka kurutwo. Reke ngurie kururia atiriri, hindi ya tura advertise event hatugaga atiriri, munene kana guest uria ugakuigwo ngona riu ri ni Honorable Moses Kuria, ni Honorable Rigiji, nigetha andu mamweterere moke out speech. Hau hatakire handu andu acio maretetwo ni Rigiji, hatakire handu mareciragiriria muta Rigiji ni aroka. Kirindi kiu giothe kiragithikiriirie, kiragithikiriirie kameme gitangatha iraragio horo wa aini atheri. Hatakire handu haragwetagwo hena ateti magoka. No Ngaruiya ndirakimunira hau na arauga eko gutire muinyi gukorwo mwena wa Rigiji. Ngaruiya ndiramwitite, arokira na Rigiji. Ngaruiya ni to maraikuina na guku marainaga na guku na kuu marina kangari. Riu tondu Ngaruiya ni umwe wanyu ri, ni umwe wa muinyi ri, nake nie wa baba Ngaruiya ri o kuria ri ni ndiko ndithene na mundu no nake ri no amenya igite mundu ucio uguo Ngaruiya ndi mwetire kigeugeu. Ro Ngaruiya umuthi guku rucio ndana musimamo muthenya ungi ugithi video ciake ararumite mundu ucio akaiga mundu ucio ndamusupportire niwe wagiriria heo wira niwe wagiriria ngateithike riu tonete 500 hau aramuina ta Ngai. Eke ngwire ndukanaimagirire mundu wa thi wihoke Ngai, ithu turaragia cia thayo na riri ni ndina thina nao, ona kiria turabatara ni matuhe gitio na mahe Wanjiku thayo. Na reke ngwire ni ndagubuta wira ri tiga kuonia mundu uria ati tondu ni ndagubuta wira amene, tondu mundu ndarari ya gwaku. Riu ri mahitia ma Rigiji na mundu gwitwo William Samuel Ruto turakingiririo ki hindi arathukumaga mucara ri we ni uragira mucara gwake, arathukumagira ciana ciake na mutumia wake na riu abutwo ni warabutirwo. Uguo mahitia ma gubutwo wira ri na gukorwo ndari wira ri ni atige kuingiriria muingi, nio moe kira moranirie nwanyita. Na riu ri ni hari ngiuga ni njugio ni ndina thina wa muthuri ucio Rigiji no nake ni oke ahoe muhera wa guka event itetitwo ateti, tondu wa mbere ndindi arari wa kuu ni angirari oke, women rep ni angirari oke, tondu nake ena kihoto niguo. Gavana Kang'ata arari na kihoto gia gwika atia, niki kiragiriria ateti acio mage guka. Aya maroka kurumana ri niki maroka uguo nao makiugaga ati mararehe thayo, acio maroka kunina thina maroka kunina thayo wa muingi. Na no wega ni ndina thina aria maramu support na ndina thina nao, ona ni ndimu supportaga, no kuma ira ngoro yakwa ni irarehire thina. Tondu ni abatie kunjuria ati angirahurire thimu kana akihurire event organizer amwira ati ni turoka twina giti gitu. Uguo no ngirametikiririe akone marahurire thimu no riri ndirakiugite mbere nginya ndiragikitwo interview ni radio na TV makanjuria atiriri muteti oka na thayo ni ukumuhe kanya. Yes, no riri ungiuma atia muini ake no ndukihe muini ucio kuina gitio uke ugambite stage na stage yo ri ndui thondeketwo nu andu aya me haha metirwo nu ucoke urugame uge ati waimwo kwaria sure muruto kururia. No ngwiciria we arendaga tu kwaria na andu aria marakimurigicirie marakiugaga no kugeithania na acoke agithie. No ni kuri protocol weri ni uri protocol yaku okay gwaku kuingira okay riu we gwaku ri ukaga riu gwaku ahingura murango kana gwaku ukakuingiritwo ni mundu kuru na akambia kunegena kou na akambia guthaka na mutumia akambia kwira mutumia he irio niguo gwaku guthiagwo acha arafu uguo ri muheshimu wa Rigiji ni arai oke tu arongirokire iria atiri ni ri ni ngwendaga kugeithia kirindi giki mucokaniriirie no nyone kamweke tumwire nawe watua kwaria ri ni peace
ndukarie cio ria muroranirie na Ruto to tutirari ho ni hamwe no anyita ona ria murari nake ri tutiendaga kumenya uratuheaga wega wake ria murari nake ona thaa ici tia gutiro gituhe urua no ni mworanwo reke miaka 5 ethire yathira ri ningi Wanjiku acoke haria ndebe-ini kana ni atia no riu ri maundu ma gukorwo no ndronire mukiaraniria nake hau uguo ihinda riu muranagiria nake mutinoka in conclusion hihi kiaria wa thayu kana ukiriria Kenya tutinahota kwari tondu riri andu ake othe marandigicĩria ona ni maranjikagia na ngirora hangi ndiraguthirwa ndiu kana ora handu hena kiria hena karema ndiraikanirio ni andu acio ake wanyita tondu riu ri tutiganagia time ya akinjire ati urenda kuga atia wanyita na hindi mwire concert ino ri yumo no ndaguthaitha tondu Media Max ri watho wayo aikorwo kuhetwo mitambo wiro uka kwaria peace wira wema mundu itokururia korwo ndirarugamirie andu acio mambirie kurumana hau ona Media Max ndingiri na thayo ona thaici twi hamwe tondu tutingigitikiria kururia uke urumanire platform-ini ya mundu na platform yo ndukuriheire ni ona ndiramwira atiriri angirekire ogitio ona concert yo ni anene hai ningi atwite taini ringi atwire riu ri no thondeke kiruta kiu murathondekete Murang'a Martin ground ni marakaritio niwe na andu ni marakaritio niwe makiuga ona korwo macini cirakihoririo kana thitima ni cirakihoririo ni thirikari ya kaunti ya Murang'a ri ni ukiramuhirio na kanya ona korwo ni ndagika igiri na nikiro na maruru maingi riu makiri online ni wa mbere ri Wanjiku ria kana andu a Murang'a matiri ground weri andu a TikTok andu a Facebook ni warakaru to matirari kuo no andu a Murang'a ti arakaru marakiumire mucemanio mucemanio ni tia ngasi iraikio ndiu kana notiri uguo maraimire ni kurakiingirire igire cia ngari na iraikia tia ngasi mucemanio uraharagana ndina miena iwe ni wotanakiona mucemanio waharagana ri andu maraima ndakuri ningiri andu maraimire to ni marakara tondu gutirari siasa matinaraka tondu ati rigiji ndanagirio kwaria asa gutarakire siasa na ni gwoka ni moka siasa tikio maragithire atakire handu andu marakarite ro marakarite ni buroga iria ihetwo ni rigiji mbeca matinde makimwaririra kuu TikTok andu marihitwo rie ndiui no ndungikiari tu cia mundu taramenya tondu ni ubati tari we ndoka wanjuria acio matigioke manjurie kurathiria atia no mundu gutinda akiuga ehe Martin arahitirie na mucemanio ugithondekwo ri ni uri katiba ya maikaraga thi magagithondeka na mari watho tuguthondeka o tugwika o we nduguka wigirite gwakwa na gikoro ni atia ni uhe bati uhe mundu gitio ndukumaherera aya marauga maguku unfollow ariku ya Facebook gutire mundu raiga uguo wena hashtag ikuo ukinyonie nduramiona atiriri Queen Forum uri mundu ukwendete ri mundu uraiga uguo ni mundu thu yaku andu gikiaga thu na thina ukoragwo na andu eri thu na arata yes ukoragwo thu na arata riu kwina andu mara incite andu wanyita murata wakwe kuriminio murata wanyita murata ure wendete Martin wa Janet to ni ndinaruma mundu ndinacambia mundu we na no urangoririe kuria ndirari yes ukwenda kwariria rigiji ukumwira ati apologize aini na apologize Martin wa Janet ni guka guthukia igongona riake undu ungi ucio ungi waketheria haha igongona riu ndiriguire andu makiuga ati ni ndirarihitwo gutire mbeca ona imwe hetwo ni mundu ona umwe na igongona riu ribangitwo ni ahuri biashara murata tawe wendete Martin wa Janet reke ngure mundu tokururia uku bururi kuri andu ingi muno me mbeca mataragia matahuraga siasa o mahuraga biashara na andu acio nio manjirie Martin ni tukurihira stage ni tukuriha Saudi na aini umacokaniririe muke mwarie cia thayu wanyita arata acio ri mendete aini gutire mbeca ona hatiri ona thumuni hatiri mbeca ona thumuni na mundu uhete igene ahete ni ahuri biashara na ahuri biashara icio ri tondu marenda bururi ugie thayu tondu maraiga atiriri tureka micemanio Ndumberi ni wonire wa Ndumberi ura wahanire muthenya uyu ungi ri kwari siasa ni ta campaign yani ni ta campaign tureka shwari
nonire haha gwakwa haha Ruiru o haha Ruiru ningi mucemanio ndauka ku launch nyimbo na kuria okire utuku no kire akiaria ciugo igiri aya angi mokire murorongo no wicirie ni milioni makureheire magicoka magitiga thayo wa muingi wathira thayo wa muingi we hamwe riu nguri atiriri ni ri hititi atia kwira mundu ucio atiriri haha ti kwaragia aheshimiwa tondu Ndindi Nyoro ni angiaririe ni MP wa guku gavana Kang'ata ni ngimwitire women rep ni ndiramwitire Wanjiku ucio raiga ni amenete angimenera ki na ndiro mucemanio ndiretete mafans na maroka ri thina ucio ungi wiha ta njira thina wiha ni gubanga mucemanio ungi akire peace urabanga ungi eni thayo we ndwendete thayo ndiwendete na niki hatakire undu turekire muru kira turabatara ni thayo na undu ungi wa mbere aheshimiwa ri thaa ici mabe maturutire wira ni matie gutinda magithie micemanio-ini ni marute wira okorwo ni Rigiji ucio ri ni ambia atuonithia atiriri uria angirutira Kenyans wira ona atari thirikari-ini ni atie ku incite andu tuhanire ta twi siasa ona miaka itano ti mithiru ona tukiuga president ndarakiruta wira mwega ri ekuhota kuruta wira atia we gwaku ungihota kuruta wira atia ukinegenagirwo no ground irakenda kumuthikiriria muno ndagithondeke mucemanio wake atakiri mundu mugirie arietagirira micemanio yene kai okay ona Rigiji ucio akina thina na andu ake tondu riri aiko gradi ni ende kimuthikiririe ri ndagithi hura stadium agithondeke take ngurie ararigire guthondeka wake niki ina hinya ena mbeca ndagithondeke wake aiko gradi ni ende kumuthikiriria ri ndagithondeke wake ethengira uri ugakuga na riu nguria atiri ningi gutirari ati Ruto must go hau tutirari campaign no ni raingirire na nguni hau marambia kwa Ruto must go riu ni nona mucemanio uratuika ni siasa na ndurari siasa urari mucemanio wa thayo ai wow mwena kiuria aini aria mari post-ini nio magirwo kwaria kuina na kuri angi marokire igongona riu na matinaina aini aria matarari post-ini ri kuma thaa 7 ni marainite wanyita na riri kindu giothe giko na program oguo aini aria marari post-ini to kwai na aini aingi ri no nginya mangiraheirwo time to nio maratangathagwo media-ini wanyita kururia na nio marabangitwo yes riu giuka wingirire program ya mundu ri na uge urenda kuina ri andu mamwite ri thina ni wau aya thank you muno Muini Martin Janet na ngwiciria ni wake igore akiaria na niageria maundu mothe andu-ini hakururia TV na Wambui na tukiri na Nyarari ya Murang'a ni njitagwo Jojo wa Kamau until next time bye bye